Ni mwena wa Kilimani, kaunti ya Nairobi, kure turacerera muciĩ wa Happening Art. Mimi nimeona wako sawa. Uyu ni muciĩ uria ukoretwo ukihe ciana nyingĩ iria ciũrũraga barabara-inĩ cia gũkũ Nairobi mwĩhoko, kuona atĩ gũkũ nĩ makoragwo na handũ ha gũkoma. Haha tokire kuma Gacagi, twari na Gacagi kari na harĩa kĩanda, processional way itanathondekwo. Gacagi kau rĩrĩa kamomorirwo nĩgetha barabara ĩyo ĩthondekwo rĩ, tukihawa gũthiĩ kũu nĩkuo kwarĩ muciĩ, kũu nĩkuo twĩta Gicagi. Kwa street tulikuwa tunapitia vitu mingi, tunasumbuliwa na makanjo, tunapigwa, tunashikwa. Na ciana ici to gũkoma ikomaga gũkũ, no nĩ ikoragwo ikĩruta maũndũ ma gũthondeka indo mwanya mwanya iria ciendagio na makeyonera ciringi. Simon Karukwa niwe mũrũgamĩrĩri wa muciĩ ũyũ. Ngĩanjia gwĩciria imwana iria twakũrire nacio rĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ harĩ niĩ ya kũgucia mũndũ ũcio, tondũ amenya gũthondeka kanyamũ nĩ ũguo nĩ akũra na ni nĩ anjohegia. Ciana ici nĩ ihotete gũthondeka indo ngũrani makĩhũthĩra indo itiganĩte iria andũ aingĩ monaga ta itarĩ kĩguni. Thengia wa gũkorwo makinyita itemi harĩ uhandi wa mĩtĩ na mahũa gũkũ Nairobi, ũndũ ũmwe na gũtheria mĩena itiganĩte ya muciĩ wa Nairobi. Hasa tangu nitoke street, saizi niko na mahali tunaweza oga, tunaweza pata chakula mzuri, tunaweza lala vizuri. Sasa kwanza hivyo naweza appreciate ya kuwa maisha imechange kabisa. Nĩ muciĩ-inĩ ũyũ ciana ici ihotete gũcenjia mũtũrĩre wacio na gũkorwo na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. No tukene mũno Ngai angĩhutia tongoria. Twanjĩrĩirie na president witũ twendete na tũthuraga Uhuru wa Kenyatta na governor haha Mike Sonko, no matũtware hanene mũno na no tũmateithie na ithuĩ kwarĩria youth Nairobi na Kenya yothe. Support, especially support ya thirikari na governor Mike Sonko harĩa ari korwo no aigue tuone kawanja. Ithuĩ no tũhote kũmũteithia rehabilitation ya street families iria ciothe ciĩ Nairobi, tondũ twĩna program hiyo. Ciana ici ikiuga harĩ bata mũndũ ũngĩhota kũmateithĩrĩria amanyite mbaru. Thutha wa mũtĩ gũtemwo, gĩthukĩ nĩ gĩcokaga gĩgathundũka. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Simon ũrĩa ũgeretie gũkĩria mũtũrĩre wake na agacenjia mĩtũrĩre ya ciana ici ciũragĩra bara-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV de Kilimani, njĩtagwo Wainaina wa KRA.